Kiharo-inĩ kĩa Jamhuri Park gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuma na mwago macindano ma East Africa Motocross Championship kũrĩa nene na nini megwĩkinyĩtie nĩguo gũkorwo makĩng'ethanĩra. Gĩkĩro kĩa mbere kiuma kĩa matereba a bikibiki cia MX50 kũrĩa thutha wa kũng'ethanĩra maita matatũ Tanei Choda nĩ gũkorirwo akĩiyũkia ũhotani na akorwo akĩmathĩra pointi 57. Gĩkĩro kĩa MX125 Ethan Nyachai nĩ gũkorirwo akĩiyũkia ũhotani na gũkorwo akĩmathĩra pointi 60. Mũcabiki nĩmekwĩyumĩrĩtie o mũndũ akĩendithĩrie ndereba wake akorwo akĩhota. Mwena ũngĩ kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri Park kuma na macindano ma autocross kũrĩa matereba matiganĩte makorirwo makĩng'ethanĩra. Muthia macindano ma gĩkĩro kĩa MX2 Ngugi wa Werũ akorirwo akĩiyũkia ũhotani thengia ya ũng'ethanĩri mũnene. Ngugi akoretwo nja ya macindano maya nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya mathomo na gũcoka gwake akorwo akĩiyũkia ũhotani macindano make ma mbere. Niĩ njĩtagwo Ngugi mũrũ wa Wawerũ na kimbiza MX2 klasi ya 250cc. Leo imekuwa poa kidogo, sijaendesha kutoka April, lakini hii ni siku ya kwanza yangu kurudi kuendesha. Nimeshinda race moja nilikuwa namba 2. Nĩ mamwe ma mahenya marĩa megũtabanagio thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Jamhuri. Kana matereba arĩa megũkorwo magĩka wega nĩ Ngugi ũrĩa agĩkoretwo nja ya mathako maya no gũcokereria gwake akorwo kwĩhota ihenya rĩake arĩa mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩrĩa koretwo nĩ kijana gusa Ngathu wa Nyũtũ.